Icera rito rigatumireria matopeni mwena wa Kayole gicagi kiria kiuiyo gukorwo gikuruhanite na maundu ma wikinae njohi na ocieko cia urathoni. Uliua tu pia weka huko nata. Turi icera-ini ritu tugatuma thabari nginya kanitha-ini wa Faith Evangelist Ministry kuria turacemania na Mutungatiri Stephen Boguo uria ukoretwo akinyotorwo andu a mithemba yothe. Wira uria arutite kwa ihinda ria miaka 16 na makiria gakorwo akihunjiria ria makoretwo magikuruhania na maundu ma gutuma mateanirio micini yao. Amen. Hiyo ni advice ya nguvu sana. Thegia wa gukorwo ari muhunjia tukanyitanira nake igongona-ini ria kuhe ciana irio riria tabanagio o juma hari kiumia. Mbere ya ajitia mahunjio Boguo atuire gicagi-ini kia Machizi kuria atuire ari muici wa mushinga na tukenda kumenya meciria ma kuhunjairia andu aria marutaga wira ta uria arutaga maumire ku. Ngihonokera Uhuru Park na ndahonokeire kwe muhunjia witagwo Evangelist Teresa wa Irimo na ngisarenda mushinga ndari naguo wa pisto kwe thirikari. Aige ni makoretwo makigunika kumana na mahunjia ma Mutungatiri Boguo kuria mamutwaragira mishingeria makoretwo makihuthira ari ta njira ya kuigayukania na uru. Nikasikia kitu kingine pia ni push nitoke kwa crime. Unajua pia unyali kujana katupatia chance. Akasema any gangster ama mtu yoyote akona silaha akona gun government mpatie authority anaweza rudisha. Munyoki ajokeirie mushinga wa Jithiri Rival. Munyoki kwa miaka mingi atuire muturira wa kuhithania na maafitha a borithi no kwa ihinda riri ni umwe wa aria magunikite na kiugo kuona ati akoretwo agitarange gwithema na miturire miuru na oho akahota kwandika ngi niguo kwiguna. Mtaani naongelesha nikiona kijana anataka kuingililia udingo na mwamnesha hisi njia poa. Jaribu tufanye kitu kingine. Fala tuoshe gari ama ukwe boda. Na tondu ti undu muhuthu mundu kuyumiria na kuneana matharaita hihi ni njira iriku Boguo huthagira niguo andu taya magatuika a kwiyumiria. Tuthiaga to mwe wao tukamenda ta mwe wao na thegio ni njiraga mutumia wakwa ehumbe to mwe wao niguo twaingira thiini wao maigwe twi hamwe nao. Na riria matuika a kugaruruka na gutuika andu a kwihokirwo miturire-ini ni makoragwo na ihinda iritu kuona aingi ao matimetikagia. My dad adorire rimwe ndina Bible athekire muno gutheka iria gutheka biu ati hai agicoya akuite Bible so ndetikagia ati ni jejetie na niguo gutigirira aria macenjia miturire-ini matinatuika a gucoka uruini hihi amateithagiriria atia. Moka gwitu ni tukoragwo na irathi iria tukimaingeragiria tukahota kumaruta tukahota kumakanso tukahota kuwork na community hamwe. Ni wega o muciari kurumagirira mitugo ya mwana wake na makiria riria mararuta mawira mamenyage maundu maria mekaga. Nima gutiri utari muthia kuona ati Munyoki nihotete kwirugania muturire-ini wake ona thengia wa uria aikaraga hau kabere. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kayole Matopeni County ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Wanjogu wa Wachira.